Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. We all know Muthee Kiengei nĩ erĩga gũthika baba wake mũmũciari na akĩaria ũhoro wa ruo rwa gĩkuũ kũgũmĩra bamĩrĩ, na maita maingĩ twanamũigua akiuga mũndũ ũtarĩ watigwo nĩ mũmũciari kana mũndũ endete ndangĩtaũkwo nĩ ruo rwa gĩkuũ. Oro rĩngĩ bamĩrĩ yake nĩ yagũmĩrwo nĩ gĩkuũ kĩa ũmwe wao, na Muthee Kiengei aingĩra nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria gũcakaya gĩkuũ gĩa cousin wake ũrarĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca watheru who passed away. Ena ruo rũingĩ ngoro akiuga atĩ bamĩrĩ yao nĩ ĩracakaya gĩkuũ kĩa Ruth Sammy, akiuga gĩkuũ gĩake nĩ kĩamatiga na kĩeha na maithori kuona ndukũ nini hĩtũku Ruth ararĩ very healthy. Ndanatarĩria the cause of death ya mũhiki ũretwo Ruth ũrĩa nĩ cousin wake, no nĩ andĩka akiuga, "Rest in peace mwarĩ wa Gathũngũ, my cousin Ruth Sammy, how and you were healthy 3 days ago. Kairĩtu gaitũ nĩ wathiĩ tene, rest well mwana witũ." Muthee Kiengei nĩ anyitanĩra na bamĩrĩ yake ya social media gũcakaya gĩkuũ gĩa cousin yake Ruth Sammy, ararĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. O ta ũrĩa auga, onani nguga kairĩtu nĩ wathiĩ tene, hurũka ũhoro. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe na kũ make sure nĩ wa turn on your notification nĩguo twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.